Nie ndio ati mundu ni aheo ndumiriri ni abaga kuhoera kana woni ndu mundu ni abaga kuhoera. Ati muthamaki uria wikuo ri ona ndahetwa ndumiriri yo tene nginyo na hinde ya muthamaki uraimire. Ati Kenya gukagia na thayu. Ati maka kikongo na kiria giacinirwo kesi ya giacinirwo andu erodoreti. Okay. Tondu he madiko ndira madiko maciri marariga tondu ni heto nginya madiko. Ma muthamaki uria wathurirwo. Na muthamaki uria wathurirwo atonya kikongo na kiria kiari githi ni kiambire gwaka mbere ya maundu mothe. Kogu ona magiru ndu kwambaga waka kigongo na kiu yasi ni iru andu. Okay. Na nigetha ngai witu aturathime na nigetha riri ona kugetha na tithayo urage ona nigukiria kurakiririria. No meketa wendo wa ngai nigetha ngai witu okay ke maundu manene. Niguo. Gutiri na thayo ni mahinda makurigiriria. Bara nabugiririo ni iroka na maundu manene ni marekeka. Gukira maya tuonete. Gukira maya tuonete maona bado. Yes, kweru wate murata wako wa mwega. Ni ndi mwega muno. Marietwa mako wajita wa Simon K. Karibu sana gunjite ogeni mudhenya wa umothi. Na guiraga okei okay, wabi hale hagereire. Na nego kulirika ni ya uhoro wegi broti drako endelia kumagwa kabu ni ya tayari lands and housing. Broti redi na shokithioko. Na thegi umuno ni uduwado wale madhite mage participataka project ineyo. Na weo rugamete hawete reire daga thai broti shia kithioko shidhire. Wewe na mutino wewe. Todo guiraga, wahitu kuwa neishi, dira kuwa delia raithi. Nidu nili kukagura. Kudukuli ya reke idemu ili ala atakuwa. Meja tudu kaneli, uwe yate. Nasa imu watu ragatu ila kato ule broti woku kithioko. Broti isi, oro, chini umagiriga na lia dhate. Can you imagine? Broti isi miaka igane, miaka eta tuine guka, miaka etano. Woku broti muligura kama milioni. Na damwero wotodo video no dekehera haha. Ugo kakulia tiri murata wako. Kabuni ya tayari. Ni kabuni genuine. Kabuni legit. Kabuni gwera gadute tawira na yo. More than 3 years. Itani daigua. Mena mashira mama taito kanake. Broti siya utile broti itakorogona taito. Utile modu utale wahe yo taito. Ugo lete broti wa tayari. Noge tani ya tofroti tuwa giriga na lia dhase tuko hitoke. Uka. Taludera ama kire by the way. Mutumia wago lete broti. Hadu tuitaka katutu. Ago leta shiringi girigana ria kenda na nejo ni akunje ndorera na ni akunyona ago lete broti shiringi girigana ria kenda juzi arajira saimo ni ngwenda kwendiaga broti kauwe ndukijethere muguri ndiramuria ukwendia tia arajira ni Kenya benjike research menye broti kuire umatia mutumio cio thutha wa kuhe report arajira broti yo noendiria shiringi girimaga na matatu na darora marithiti make ndirageria kurora message yake haha tondu ringi ino haha ndio kana tutitoti utida tukimezumu tutiga utida tukimezumu 300,000 nicio rajiriria kwendia broti dramwe ndeirie like 7 months ago ndio kana wanyita murata wakwa ugu miaketha twiguka kundu guku broti stigukoro sikigurika na ni tumuhe ari ngiturwa noguo twina director tukamwira uria mwihoko broti ciendagio uri na guku taruhe kundu na guku matangi na kuthinie kundu ndirathite ngerwo ku ona ngiahirwo broti ndungioire ku broti cia milioni igiri guthina iguru ona kundu guku muregwa ngimwenderia broti ciringi ngirigana ria thate nikurakura na ku broti ni ngure piu tondu ona tukiambiriria kwendia broti guku na tayari to mwendagiria broti iria cia kuina fara iria cihutitie rami ricio ni cia gurirwo ciothe ona ngitura ndungiona broti ihutitie rami thaici ni ngiri 500 guthina iguru Luisho si na kuhuri, ruwa toku nikuwa maigirete. Na tikundene na fara, no kilomita igiri wakora wakinya hali ya brotiri. Na migoda kuwe tinagetio, agekowe magulete migoda kuhu, na wewe ikaretio hau. Dina broti si dira kuwende lia kithioko. Shidigi kilika nalia thate, broti siya 50 by 100. Na niwe ya umweke wakuri hanadhiri. Ukaigiri na deposit ya giri, wakwe tano balance, ukari hanamilie tada tu. Wale hanadhiri shikoka kilika nalia 50, toto. Mwanata wako wanduge ya tekira kutigu. Etekira kuigiria kamwe, nari kamwe tu. Kamwe na shie na taitu. Na nabaya thimu ni 0715-99-9909. Oho kakwira dina broti gishie haha juja. Oha haha juja haha. Na hongu heroga noro waho. Negated community. Na turakwa dina shirigi milioni nigiri na agirimaga na matano. Ongu he story. Wewa uganesi ya jaba na osawa. Oha uhekabu nirenda gia broti hedigi. Inagated community. No hedio matirigi tema kiedia. Medagia milioni igiri na giri magana matano. Mairiga, lu nye ni mwodo waje, lidi ya tiriri. Ni hale, dago lida kafuroti milioni igiri na giri magana matano. Getere na mairige, dake edirie milioni nya.
ndirakwira atiri murata wa ikoro we no hoti wa kuigithia na project ino ya Juja ikoro ngai ni akurathimita ni rorigwa bina bina tofesha wigite handu fegi tiga kuiga fegi oya uthiugure broti hau turakwenderia milioni 2 na ngiri 500 na tondu mugundo ucio ni kuirigwa rairiku waika kuirigwa ona ndogo take more than 3 months kuirigwa mugundo ucio ona ni ukendia broti iyo ndukamedia milioni 2 na ngiri 500 ukamikwira milioni 4 na ithiru gakorwo thondekete faida na wakienda gwaka kamuciaga guikara handu hau ni handu ha gukorwo hehega muno because it is a gated community kundu kuirige kundu kuina security muthondekerwo farafara wega ni drag ko update hidio gidra ko ni project yo hari akinyite drag ko ni mitaro ni mienje mahiga ni maite shuma ni njohe mai ni mekire riu ni guthirathie na mbere murata wakwa na oho ni uraheo mwake wa kuriha na thiri wigirire milioni imwe balance urihe na milioni 3 na batoyo ya thimu 0715 999909 broti si sina taito gutiri broti tari na taito wenda gucera ofisi cikuria theka building twitaga mco plaza building third floor room 302 ona ngihura namba icio ndakuhe uku director nginya ofisi ona ni no uhuria ungenda kumenya more about those projects na 0724333313 muthenya wa muthi ndina mutumia wa jerera ngakena muno tondu ni mami witu all the way from my mahiu na nigwenda tuthikiririe rugano rwake ena rugano ruinaruo rugano ukuruta maundu maingi muno ni agerire challenges nyingi muno rejection kumenonia shari akarerio ni ngai uhoro wigie bururi akona mutino agaikara thibitari miake tanda tu atari ukakororo ni andu ao na thutha wa macio mothe akaumire muhotani nigwenda tuthikiririe rugano rwake na ni nyendaga kuuga ati maundu maria maguthikwario haha ti murugamo wakwa ti murugamo wa mitambo eno ucio ni murugamo wa mugeni wakwa kiumbe so wikare hau tugeithie tucoke tuthikirie rwano rwake karibu sana ni ndamugeithia erori inyuothe mutwara muratwirorera ii niguo na ngaiya murathime ni undu akunyitanira na ithue thank you na ha marito ajitagwo Joyce Wanjiru wabaigajo na nie gwito ni ruthigite ni ndiya aha ndiya iturari ruthigite waigajo ru ni muthuri waku kare baba witu okay Kwa huni kuwa jia leiruo, ngagimarira kuhu, gathomera kuhu, ginya aru mahita mara magi kinyire hadu ya haku magara. Okay. Na kuhu rothe gete kuhu datu urakakani dawe kuhu yetoko nyoba yawe itekiyo ni kuhu dadho magira. Walu ukiri okanini ugo wasi yara wakia bia koneneha. Udaji ya koneneha. Neguo. Nedadhi rekani dawa apisi yege fuata mami wito. Okay. Na lededadhi rekani dawa apisi yene udo wa maudu marea daragi ya majiri ya kuhu tili tuge siya kuhu dirira. Ate gutiri tugije gutirira. Ate maundu maria ndiraria matira maigua. Ru jaria kanitha uria baina itugi. Haya itugi rucio kirako. Ni tondu maundu maria ndiramera ri matikere ma maigua ku ndwe tondu angahini makiria mutaratara. Ngai yandekere. Ehe. Riu ni ndagi ikurukirio hinde yo ngiuma ku kanitha ucio. Niguo. Ngikuruka gicagi gwito ku kanitha wa PC we hau haitu ngikuruka gicagi. Niguo ndagithire ngikora kanitha wa huragwo ndarama ngithingitonya kuo. Ehe. Na ni ndetigirite ngai saimo ni tondu mahinda maria ndatonyi ndakorire andu mekanithaini makihoya na mahinda maria mahoyaga ni ndathire kuina mirenge turia maru ndio ndakire na maguru ndaturia maru tukihoya ni ndonirio isi ciothe ni ngondu tirumithanitie mutwe sina rangi wa white ciothe ru hinde wigana atia ndina kindu miaka 21 uguo okay na ni derire ngai o hinde yo ngira ngai ni ngai ni ni wajita njuke ruruini rwaku na ndirenda kiria kingigiria ngai nduke wa ruru rwaku kana nyitane na ngondu iria ingire unjeherie okay ni ndakunengera ngoro yakwa na mesiria makona mwire wako ni ndakunengera ngai utuke wa kundungata ni Simon ni ndahoire ihoya itari ndahoya hinde yo tondu ndonire ndanyite nyona ngondu iria ingire ngituka wa hwiti ngituka na ngondu iria ingire na ndiratigithukana na ngondu iria ingire Ala, no ni kenagira ngai tondu ni ndonirio ndi waruru na ndonirio ndetekirika maithoni ma ngai na mbere ine ya ngai na mahinda maria ndahoyaga ndahirwo madiko methini wa Isaia 3 ngiheo madiko methini wa Isaia 3 ati Isaia aturage ndungata ya ngai no ngai ona ngietanie ndangeiguire mugambo aturage ndungata ya ngai atura ari muthinjirio na ri nakara no na ngai angeetanie ndangeiguire mugambo wa ngai tondu ena kaundu etigeirie ate ena kaundu getagwo usia he usia etigeirie thini wake na mahinda maria hoire ngai niguo ahiurukirio muraika ena mehato ena ikara rinyitito na mehato akiuromiromo yake niguo iguire ruo rwa kigo kia ngai niguo na hindi ono guo ngai etanire akiuga ndiho
Kogo na nyine miromo ndorirwo to ndahoire iho ari na ruo nginya ndi angi mokiriria kanitha na matikundigireire makenja kundirira ehe tondurahoya iho ya wina ruo riu tondurahoya iho ane ruo na niengomire thi na ruo ane marigiro no urahoya othe macokire iho ya ine riu ruo rorau mako ni tondu ni nyonire ndi na nyaga ndi hanaire na ngondu iria ingi na ruo kera makau ni kwendaga kurutwo nigetha hanaire na ngondu iria ingi no iguri ya kurira ngai na yangi makihoya ngai ni atheririe na nginyitana na ngondu ngi hanana na ngondu iria ingi Undu ucio ni wa ni ndetigirite ngai tondu ngai ajirie kumunyumira hinde ya mbere na mahinda ria maria ndokirie twaheo uira ri undu ucio ni wagiaga na baratoni ndatungatwo ndioi ni gacaurega ciagu gaciaragwo gakanjia kurugaruga nie ndioi ati mundu ni aheo ndumiriri ni ambaga kuhoera kana woni undu mundu ni ambaga kuhoera riu nie ndathire ndugamite ngimera ndonio ngari na ngari iyo ndona ni matatu ma ici cietagwo maturaga iria ciana ciongo igiri na riu ngari iyo ri ndonio icuritio kuria iguru ina bodi thaka muno na ndonagio yari kei no riri yacuririo kuria iguru nigetha isekuri ina inyo suma ciothe ciaitikire to imwe ciohetwo na ndigire ingikohwo na waya suma ciothe ikigwa thi yatigirwo bodi theri riu acio ni mahotaga gutauka no nie ndihotaga gutauka tondu ni uria ndonio hindi iyo ndahoya tondu riu hindi iyo ni kuga atia ni kanitha ri kanitha ndwari kindu tondu andu othe hatiari mundu wari wetheretie riu Rehu ngai witu niguo nda ni mahotaga gutaukwo. Rehu gukigia na bara nene muno. Witika ni nguhoera rocio ndaguo wa muchafuko utuike wa kwehera. Tondu ni mataukwo na tondu ni mataukwo ni kanitha nduri kindu. Okay. Tondu ngari iguragia matatu na meri iguragia roho wa ngai. Rehu mahinda macio ni twagithire tungina ngitonya kanitha-ini na tugiikara kanitha-ini na kanitha ukiagirira. Na ni nda hindi iyo ndari na twana twiri hindi iyo ndi na miaka iyo ndanirangite twana twiri. Riu tondu ni uhikite already? Aca ndiahikite ndagiriire gwitu. Wathire atia hau utana kindariria? Rehu ndarikia ndi cukuru ri twakinya standard 6 gwitu tutiathomithagio. Mwakinya standard 6? Ithuĩ ni half caste ya Gikuyu na Maathai. Twina kuria ndiya riu no mu Maathai ni baba nyuka na mwanyu ni baba itu kuria aciarĩtwo ri mari Maathai ehe riu kimira kiu ni mokire magikioyaga riu tutiathomaga muno ona ura wathomaga na kwihinyiria kana gathi gwatata witu guthii guthomithirio kuo okay riu ni ndagikarire ugo ndi muci no wira ndiraruta ringi gya kana ka mbere kamu Maathai kano as ako uware to thoma ei soka rugegia ninge kana gakere ndage kana gakere muturire ukirituha ni muiretu ekugira ciana kwa ni hindi wagia we 6 kana gwathia ri ni ndare kia 6 na ndaikara ta miaka 3 mucie okay uguru ware ukairitu kanini ukiria ndare ukairitu kanini ta ndurigo na ndimwite maituri akere what ndimwite maituri akere ta nduru ta ina turenda ginda tutukigia twanda turio tunini okay ni ndu wa muturire kurituha Riu ni ndo ni ndaikarire muci ngiona maica ni maritu ngithii guku Dagwit Children Center ndathi Dagwit Children Center kuu gwa ciana iria disability ri ni kwari kambuni yari kuu yetagwo Kenya Trout and Salmon Fries ya ndwano ya gutega ndwano ni muthungu gutega ndwano atia nyamu ire guku iria ithondekagwo cia gutega thamaki kwi muthungu okite na kambuni kuma Kericho riu agiuka akiga kuu Dagwit Children Center ni ndathire kuona ngioywo na ndoyo wokuo ri riu ciana ndatiga mucie ndoyo wokuo ni ndarutire wira na muthungu cia Kenya ndamuri tondu kwathia okwo ci mieri itandatu na nie kwo cire ndathire mieri itatu ngimenya wira na ngianjia kurihwo okay ni ndathire ungi promote ungiheo wabici yakwa na riu data supervisor wira wathondekwo ni nie ndaroraga okay wira ucio ngoti mwega ngadigoya katadi ngadika rejected ugacoka Ugo ruru rakamuchara ni kega. Riu ni ndaikarire kuute kindu nginya ite ite 2 ite 3 uguo. Ndakinya ite 3 ri kambuni igicinwo. Kambuni ya cinwo ni gudacokire ngiathi kwanja gucaragia cie barua. Riu ha ni ho guthira kanitha kuria wathi waririo. Hindi iyo ni ndira kanitha-ini ndathire kandanjirie guthi kanitha o tene na riu hindi iyo ni ndirarĩrio ni ngai ona ni ndirahe undu mĩri ngathi ngamera ni ndathire ũguo rĩu kũu kwahea rĩ ndacoka mũciĩ rĩ nĩ ũhoro wa aciari na mũndũ wĩna ciana kũu ona arĩa angĩ nĩ maraiga kũmũhe kĩndũ tondũ ciana ciakwa ciikuo ngĩkĩrwo tondũ ndiĩ na handũ ngũhera ndige ciana thiĩ ngacarie ũikaro rĩu ndĩ kũu pirika-inĩ rĩ nĩ twathire ndathiaga marigiti ngathiĩ ngagũra indo kũrĩa ndarutaga wĩra wa nyũmba ngathiĩ ngatwara ngathi ngagũra rĩu ndĩithĩrwo rĩa marigiti rĩ nĩho ndagũthi nĩho ngari yokire rucĩte control
ni hadu stage kunene ne kana mena e ni anene mena kindu ta miaka 18 Rigu niguo ndagithire rigu uria mundu athia stage gwa korando marugamite ri ni ndathire ngirugama na andu tukiona ngari niguo kayukete ni ndionaga ngari no yange ni maraiga u makenja kunyitana ni ndacokire na thutha na kuria ngari yumite ngioya moko iguru ngira ngai ni yo uria ndakuhoya ta muici uria wakurire kuria muyo waku ugathie ona wake ugathie ku ni ndiacokire kuigua ringi mani saimo ni ndacokire kuigura Kenyatta ni rete meri itandatu what ndinete meri itandatu kuma hede yo riu riu kuma hede yo toniki gwathire na mbere ni ngari okire kiguthan riu ni ndakururirio ngiuka ngimodithanio naya andu anana ni makuire andu anana ni otwatigarire na aria matigarire hati watigarire na moko na maguru what riu ni gutwagithire Kenyatta twathi Kenyatta riu ni ndaikarire Kenyatta tondu mwire wothe ni wa paralyze re na guku thutha ni ndaguthitwo spinal muno ona ni ngai ona taru ona ndagitari ya Kenyatta ni majigua ngai ona thiaga ngahana tari guthukuma nyuma guthukuma tondu othe majitaga uyu professor Atinga na ungibitagwo professor Gikenye na Mulimba na gikonyo uyu wa kiria wa Karen Hospital ni madorete muno muno Kenyatta iyo okay na ndagitari gwetagwo Fita Kiriti no ni athire murimo riu riria ndekire ndathire kuguri mwire wothe ni wa paralyze re ndatigitio oke ungo tu ni kiongo kerutaga wira no man say mure ndahoyaga riu kuigwa thutha wa mieri itandatu thutha wa mieri itandatu thiite ICU tondu waikarire ICU ihinda rigana atia ta mieri ina uguo riu ngitwarwo kiria gitanda-ini ndiacokaga kuithia iguaga na hindi iyo kuguru kuhurito gukathetherwo guothe ni cuma gwikiritwo ni ndaikarire manicaimo kou itari mundu ndirona nao ndiakiriaga kana ndianyuaga utari mundu urona ona ndonyiru nimaramenya kuri uri hindi iyo asa na hindi ona matirenda ona mamenya matiokire kundu rama njure kanda ndaguthago ni ngari ndi muriu ndarumagiro nginya gitanda-ini yaciariga kwa ni ndeng'anire ndang'enganire fiu na kuhoya ngai ria ndahotire kuruta thauti ri ni ndaikarire ngihoyaga ngai ni ndaikarire muno Kenyatta ngiikara mweri mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano nginya ciana ciakwa ikire moto ciana ciakwa hatirĩ mũndũ warĩ kĩndũ gĩũka kũndora na rĩu yangĩ na wa gatandatũ ngĩnina nĩgetha njaririo gĩtanda spinal injury ngakome kuo na rĩu hĩndĩ ĩno mĩeri ĩno yothe yake ĩno yothe ũraikara rĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kana no gũthondekwo ndĩrathondekwo na rĩu nĩ kũgũrũ nĩ gũtinirio na rĩu ndaikara ũguo na mũgongo wathĩnjwo tondũ mũgongo na nĩguo watũmaga ndwarwo mũno tondũ ndathiaga ngathĩnjwo ningĩ ũgacoka thĩnjĩtwo maita matano spinal tondũ maigaga ĩngapu itiganĩte na hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩthĩnjwo rĩ thutha gũikara thutha wa mĩaka ĩtano rĩ nĩ wa mwaraka wa gatatũ makiuga nĩ mekũnjĩre gĩtanda spinal injury no nyĩrĩ ndahoyaga mũno nĩ ndaheagwo mandĩko ngathoma na ngeĩkĩra hinya piũ ona ndiendaga atĩ kũigua atĩ nĩ ndĩrarorwo tondũ ona nĩ mokaga thibitarĩ ũgakũndwa na gũtirĩ mũndũ wamenya kandĩ ona maikarire mĩaka ĩrĩ matarĩ mamenya kandĩ mũtinie kũgũrũ tondũ ndirĩ mũndũ nderaga nĩ ndaikarire caimo itũ ngĩhoyaga ngai na ngai witũ agĩtuĩka wa kũnjiguĩra tha na mwaka wa gatandatũ hĩndĩ gwatuĩke nĩ ndĩrathiĩ gũcarĩrio gĩtanda spinal injury rĩ niĩ ngai akĩnyumĩrĩra na mũgambo ndaheirwo mandĩko macio ndĩrakwĩra me thĩinĩ wa Isaiah 43 ũrĩa Jakubu rĩu atĩ nĩ ndakũĩrwo ta no mboda yanyu kwa nĩ ndakwĩna ngakũgweta na rĩtwa ngakwĩra wee wĩ wakwa nĩ tondũ ona ũngĩkagĩra kũndũ kwĩ njuĩrĩ rĩu ũkarindwo nĩ maĩ na ũngĩkagĩra kũndũ kwĩ mwaki ndũrĩ ndũgacinwo nĩ rũrĩrĩ mbĩ rwagu atĩ na igũrũ rĩa kumbĩrĩria maũndũ macio mothe nĩ ngaruta bũrũri waku ci na cera igũrũ rĩaku nĩ ngenagĩra ngai tondũ rĩrĩa ndanjirie kũhoya ũtukũ ũcio niĩ ndaimĩrĩirwo nĩ ngai ngĩonio mũtungatĩri ũndungatĩte mũno hĩndĩ mwendete etagwo Gerison Njoroge wa harĩa Lironis ngĩona okĩte kũnjiĩra akĩnjĩra nganiĩ rĩu njĩragia yangĩ ona inyuĩ mwetĩkia Dr. Jesus nĩ aroka na nĩ aramũhonia no nĩ ndakinyire handũ ngĩra ndagĩtarĩ rĩu kinyaina hau ndikũnyua ndawa na mũndũ ta indo ciothe tondũ mĩrimũ ĩrĩa mũtahonagia Dr. Jesus nĩ ahonagia rĩu ngweterera Jesu ndagĩtarĩ nĩ mekire ũguo na makĩnduta traction makĩnduta nyindo ciothe no kũgũrũ ndirĩ na mũgongo njohetwo na plaster niĩ manicaimo ndaimĩrĩirwo nĩ ngai ũtukũ hĩndĩ ĩyo ndonio mũtungatĩri nĩ akũnji mũtungatĩri nĩ anjĩra niĩ ndaimĩrĩirwo nĩ ngai ũtukũ ndĩ handũ thimi ndĩirwo handũ ta mũnanda nĩ wonaga mũnanda wa ng'ombe niĩ ndonire ndĩ handũ ta hau na hahũrĩtwo plaster ũguo na harĩa ndathire ngĩrũgama rĩ ndakorire thakame ĩitĩkĩte ngĩmenya ngai andũ aya nĩ arĩa matoretie niĩ ndacokire thutha wakwa ngĩra ngai arĩa me thutha wakwa baba ũmaririkane onao matuĩke a gũtoria taya no niĩ ndiaririkanire
nidathire manisa ngithie kumira hari to ni handu hari ta mahama irongiri igiriri nie mwire wako watigarite mahindi nigukurutwo ni kiroto ini no hari ndathire hena gitiki hari ndirenda guikarira na gitiki uke na ruo muno tondu ngigathire ni ngidarikia ta hari here ndiria ndathire ngikora mitino ya mitare itagwo mikunyana ndiragera gatagati nigetha thi gakinye hari nidathire na ngikinya ho na ngikora muraika mweno na mweno ngirutwo nguo iria ndari nacio ngikirwo nguo ingi ngicoka ngithinga rurirwo gitikiu iratathi ngithinga karira gitikiu ndahairwo muti uhana suma teno yakwa muti wa kunyita ngicoka ngiheo kihato githaka muno ngicoka ngiheo safi thaka muno safi yari ndaihu yaroko ndahigurio mandiko methini wa Jeremia emwe uria Musa atumirwo ngai akiuga ati ni atondo irakirwo we ni uguthie ndirio ndaheo hinya wa kuruma na kurathima na kuhonia ndu aria arwaru na ni heto safi ya kuhigura ikuna kwa ngoma ngiuria ngai nakio gicii nakio kihato gikiwae ngai ni giaki ngiro ni giakuhataga na gutheragia ngoro ni getha mukitonya kanitha ngoro mugakorwo mukindu kimwe ni ni deraga ngai thengiu ngai angikorwo ucio niguo ona nguhota kuruta ri ngai ndugakinjonore na ndukanareke nguire gitandaini tathiite kuunjia nidahoire ngai muno man saimo ndagitari ukakanjure juice uraigwete ngamura Dr. Jesus ni arokana ni arahonia no man saimo muthenya umwe sister uria uraraga utuku okire kindu thinasara riu mwaka wa gatandatu ni wathire ndathi wa mugwanja nigetha heo gitanda spinal injury na ndiagithia kuwa tenga soke spinal injury riu niguo ndaokirire niguo sister umwe okire rucini tene etago sege etago twamwitaga sister sege ari itheru muno akeja juice ndenda guguthambia muramwita sege ni kina ni sister ni muni metanagia na marito mundu ma muthuri wake kana ma akejira atiriri Joyce gimura he ni ndigwithamba ni ndigwithambira uriri ni ni ndiroima sister si adoriro gu to ni manyendeta muno tondu ni iyo twarugaga marugaga makandehera irio aru akianjia kurira githie athi nani ni ndera ngai ni ngai ndukana njonore tondu wige ndusonoraga andu aku na baba unge njonora andu anduriri matikaigo rihinya ni ngai ndirenda wi onanie ni getha mirimu ira andu ndagitari matahonagia mamenye ni uhonagia ni rucini gukiheana report ya thaigiriri he matroni nake wari murata wakwa muno wetagwa Mrs. Kaguaja mwene professor thiga kwaria TV ni si matroni yerere rirugu ri ni anyitiro ni kiundu agiuka kija Joyce ati waiga ati ngimura hi ndaiga ni ndiguthambira gitandaini ni ni ndiroima matroni ndarire no guthia thire akiuga to ko hi hi ndaria Joyce ni maundu make ni makinyite muthia ngimera ni mutikandirire ona Jesu aigire mutikamurire muririre nyibe na muririre ciana cianyu ndage thire hagikinya handu kiria kindu ta ta thaigiri uguo makiheana tondu kwari round ndi ndi kana kwari muthenya wa mandiri ni ndaiguire mwire wakwa waguthwo o rimwe nginya ngikaya ngiugabu ngigwa mwire wakwa wothe waguthwo mwire wakwa wothe ukihiuho kihana mwaki waguthwo niki ndi uria mundu wa ustukaga uguo okay riu ngigwa mwire wakwa ni wastuka wothe na mwire wothe ni wathithina wahana mwaki ni ndagitari ahitoka tondu ari gicicio ini ta haha ri ngimura Dr. Kivuga ebu kuja ndagitari agiuka ngimura mimi nachomeka mimi mwiri yangu yote inachomeka ati mwiri ndiri ajikirio guo ri akorire mwiri wothe uhana mai ni guthira thithinite akijuria niki ngimura ni ndaigwa tari kuhia ndira he kana si story ajirie ndigwithamba ni mai ajitiririe ajitiririe uriri akijira toya guoko ngioya guoko ngiigia thi akijira guko ngigiwa kuguru kumwe ni gutinia akijira njoe kuguru gukungi tonda kuo kwari okuguthe ngioya gisoka gisokia thi si battery dagitari sio nokuhubira hubiriria kiura niki niko maka eh ana metaria kodwa spinal injury na ru ngai witu ni arutire wira wake athie ni ndetire kairitu karugamita haria murango ni gikera kairitu ebu kuja gikera no ihaka walking ifure mukara gathiaga na ndukuria kari kairitu kuga kinjira ingikera enda kibia urete gagitengera gakireha kahano kanyamugaka getu nyitiro agiuka akiga hau gikera nyitira gitanda uhedo daigita kufa kupona toro ni twari kanita na ngai ono ngorwo ni ngukua ngakinya thi na kuguru kuma jigwa ndora makinjaga na kuguru kuma ra maiguaga ni nderekirie thi nderekia thi ri ni na gukuni ndu waironda na guikara ihinda riu riothe itaimite ri thakambe ke nja guitika riu ma sister suso wari hau aturaga ruma na igaga ti no kuhoya nduraga hoyaga uturaga hoyaga na ndumaga gitanda ini ngimera ni gukuna ndaikara miaka 20 ni gukundukite ta Paulo na Sira ndiukite ni kurwara Jokita nigetha mumenyere mirimu ya mutahonegia Dr. Jesus ni aonagia. Okay.
kogo ni njukete ta Paul na Sila matiatwarito korokoro ni kuiya kana kuragana ni kigo mairito matware niguo na ni kuna ni mahono ni kuri andu mahono kira kinjaka nwaga kagaku turago hoyaga andu baka ngamura ego kuna ndikara miaka twendi hoyaga andu mainuke guke angi kinya ngarikia wira wakwa ni ngenagira ngai tondu ni ndahotire kwirugamia na maguru makwa na ngianja gutembea na kawokinyi furia mukau no ndagitari twacemanya nake ngimara murango ine wakaundi karia ndari ndino wago wari ugucoka guthia tia hede odagwa nidegire ngiukira nginyita kawo king frame kawo na kairetu akandika nyitire gitandagitanda no itanda cia Kenya ta si thibitari si maguru nigetha gitandagitige gwitwara niguo ndakenyitire ngigimagirugama ngitirania no ri hede odaigwa tari miigwa to miake yothe itaikari jikarite itari ndathie ni miingi na moko gukona ndanyita kanyamuka ngaigwa ni ngugwa no ni ndireyumire ndetia ngai hinya gukinya hari oguo ri ngutha kamera thigitikaga ni undu wa ironda na mugogo wari muthinje ukinya hara he mwanake uri ari niguo sister muokire akinjoha tucukana guku thutha ngimatigara naguo akuhacuka wake riu atiru nigetha hote kuma naguo ngimatigara na cuka nie hotire guthie nie ndire ndungenderera uri ngirwo nyume hara stage thie ndinjaga no thie nikomenya uranga yekaga akinjoha cuka ngithie ndakinya hara kio murango ini wake urona bafu ngira ngai atiri ngai ndakurite ngigakinya thina kuguru kumwe ninga gucokeria ngatho na Kenya bedonye ni radi amenye kandi kero ndatonya kani bafu ndatonyire ngihiganaga seni njaje kwira ngai ngai wi mwega na wi mwihokeku baba reke ngutuurire baba ndungikona undu ugatigithukani ukandigithura na wega waku baba ugathara muoyo wakwa mbere ni ndaregerire ngai ndehothairia ngai piu ngira ngai thengiu na andu anduriri matiri ni makaiga ati nduri hinya baba niguo nie ngihoya ngiuma no ngiuma ndakorire ndagitari maihuire hau murango-ini ngimera ndamurie Dr. Jesus ni athondekaga kuria mutahotaga guthondeka riu haria muthondekete ni murarutire wira wanyu ucio ngiri Dr. Jesus nie ne daimire ngithiururuka na cuka wakwa to ni ndoheirwo cuka haha ngithiururuka odisi yaru megemeraga ona inyu mwetekia ndua thiruruka ukihunjagia ngimeraga ukaimone Jesu ni mwega ala na mwetagiria Jesu mutegutethuka to ni muhingia wa irikaniro to ni turarikania na kenya ni ahingiria ndathiurukire furo ya gatandatu yothe ngimahunjagiria guthire mundu ranjuria ona thakame irire kinogaru igikira ngithiruruka riu gucoka ri ngiro njoke gitanda ni ngimera ni gitanda ni ndigako mari na riu ni we na hinya wa guthiruruka uguo ona ndiramaka ndirathi ngiinainaga na ndiramaka ndirathi ndirio nyika urathi wanirire ngera ngai ngai nyita guoko ugu ranyitirwa ruta gitanda ini ona kuria guthe ndirathi ngai tondu ndagwa riu no gukua ngukua ngai ndukareke ngwe tondu igwitiru ha ho ngigwa tondu igwitiru ha ndagwa riu ndirimuka na mugongo ucio we ni ndagithiurukire ngithiuruka ngithiuruka ngikomaniria ngitonya ngithia kunya kugwa ciana ngicoka ngiuka ndoka ndendire sister hegitaici maikaraga wabici yao ngira sister njarira kindu ndigai guthu ndikai kumuthukiria gitinjikarira no nie gitandainä ndigacoka na gitanda giakwa muheane tondu wauraga muno mugongo na ironda ndari na cio na kuguru uku gutiari kuhonu kwari gutinie riu nä ndagäikari ndagäthire he sister sister agä kururia gä te agä twara baranda-inä ondiarä no andeheire ha baranda-inä ngä ikarä na nä å kåhota gå ikara thä wega biå kwanja ndä ikara wega biå Dr. Jesus yahonie na honagia rä mwe rä a kåigana niä ngä ikara hau ndagä tarä magä å ka makä nje njå cinani amekutoga kwa kitanda nä mungu nä yesu nä mbwana yesu nirimwambia Dr. Jesus yanakunja ndagä tarä othe magä å ka makä ndigicä ria hau ngä rwo ndå ga mä å ra ndä rathiä ngä rwo ga mangä anja kå mathiå rå rå ka makarekia cabithi ngä rwo nyinamä rä re ngoya nä å kå hota ndä rainamä rä ra biå makiuga nä makwä ngai matuä joice mä aka ätandatå nowe wa må gwanja ithuä tå tikaria niä reke ngå re mani caimo nä ona thibitarä ndiarä hire niä ndarä hiririo ndathithä irio nä cocio waka mä aka ä yo yothe ndiarä hire tondå na ikorwo nä kå rä ha ndarä haga ningä atå rire thibitarä aciari akwa arä a mokire makora nä ndaima ndarä ria atä rä rä haha handå anyu gå kå tiganä ria gwathiä rä atä a rä u ndathiä thibitarä rä wathiä thibitarä wona ndona accident rä ngä anjia gå tengwo nä å ndå wa mathä na na thibitarä nä å rarä ha arathiä kå araima thibitarä athiä kå ngamera rekei ndä mwä re nä monaga cionje iria cina irobi cionje icio cina irobi ciciarä two nä aciari ta inyuä na cina andå maciaranä irwoiakumarakwä ra å guo na nginya cica ciakwa nginya mbratha ciakwa ngimera andu aya wonaga mena irubi makä å rå ra makoragwo mena aciari matiaimire thä matiaimire igå rå no agä korwo nä å guo mekagwo nä kä o matå raga mararaga stiriti-inä no but no niä ndiramaka tondå niä ndimagå rå merä ndatinä onayo rona makomete å rä rä nuthu rä nä magå rå maratinirio merä na moko na nä marä ona wä tä kio marä ona hinya na nä moä kwä ngai matuinä na nä marahoya mainå ke makarore ciana ciao nä guo
nie ni dagikiri ati Simon ni daikarire hau ngika ati magioka makirwa mangue mami tworirie uyu ni ati wako na njeragia ndi mbere ya ngai na Jesu na roho ati mami tu aigire ni uti wako uyu ni wa mwari wa maito waku ni ni wira wa ngai ndira itoka kumuona muranengera kio njeta gikika hehagwo mainu nigo mwanyugire na kanua gake nie dajiri ogutheka ngiuga atiri ndakai ngai ukirira maundu maingi na ni moguo ti waku kana wendoro wa mamwa ndi wake todo na dai madhibitali ni adesire itesari uru muno nginya ngiura muci uhu ni honderenda guka akirega akiwadire wake na makindiga thibitali okay nie dagika ya muthiari nginya fafanyu nginya fafaito na fafaito ari mp ahuranagira giteke ya kire ari kanzura ahuranagira giteke mp ruthigiti nie nigodoririe Jesu witu githe mundu no ameno ni tondu onawe Jesu ri ure munafiera kuri ya gukurumira ura mwira nyoni na itara na boy na igima na muru wa mundu dari haguikara ngeke ngehe hinya ngira ngai ona aria mathia street ri ni magathi no nie ngai nire na mundu waku akihoya irio akihoya gi akuri nie ni ndekirire hinya Simon to ni ndonaga ndiru ndungidigitie ndire kwa mundu ingithie toro nacio ana mwari wa maito ni manyamukite nie ni ndekirire hinya ngitoro nginya mucii na rere ndathire mucii harenda mu mathibitali riu ndai mathibitali ni ndagire gucoka gitanda ine fio na ngibera ndire ki undungidirenda gwikwo Wale kwa shoka thifitali ni kuwe magukwe magutuare musie. Riu meko jwa madu wale guito na gari ya sosio waka. Okay. Riu datu wale waku hale dati hiru na kahuyu che ya kare daikare irele. Dara ire hau. Niki. Na todo ni fara ini. Dirage tonyo no na diroyo no. Todo no ginya woyo. Na mare kwa kuigiri ya nyumba niki. Marake nyigiri ya kwa unamatira nyeda. Riu rosi ide tena ni good brothers ya kwa siya tomiro make jwa. Na hale ya dhuza wa musie re. Todo kuigeto na kaiye faguothe na hu hari kiguke hari kanyumba gake iro sister yako hau uria mukuru kuri nie ni ho ngombe ciraraga na mburi ngithie ngikio ku ala gitanda kire ndako mena ndirakorogo ndi mbere ya ngai tondu hari andu ingikuhe namba cia umorie ni akanitha wa PCA ngithie ngiguo ku gitanda kiu na mburi kuri anja uikomaga na mburi ndathire ngeheo gitanda gitanda giki gitire ni ndirakeheo gitanda gitire suka gitire gikondoro Ndu dasaragi akakoto ni nakafura na kale kefura na kale dali na ko gakomera. Ndu ndora ya kungikita ni mathuguma maya mabori thi ngaikare hari anja. Ndathi hari anja he mundu kahe irio. Nie mani saimo tari no ngohena badage keno ya kaire tu twaikaraga na ko ka muiritu wakwa. Tona ka muiritu wakwa igwa ndathi mucio kiria kindigira mwana akiura. Riu irio iria ciari okuria matigio maria mariyo ri. Ikatiriri. Tiga thio kahora. Step by step. Tobe turiki hau hakiria ucoke unjire uria muiritu wakwa gutigire mwana akiura ugu tuitu thiete uguo. Riu ri jikarite ru ku ndatwarirwo ri. Hau ha ngobe. Ku kwa ngobe ri. Kigo kanyamuka mukanika kageti kare kagera go gakihingwo gothe gagikirimanio. Nigetha ndikana thie nako. Ndikana jukire juke na guku. Na huko musie. Na huko musie. No diramenya gitumi. No ni ndiri coka menya gitumi. Riu jikaire hau tondu kwaraga ni kiria ngobe police ya hingurirwo ri. Ni ni ndaimaga ni ndu wa muruke wa mathugumo maya gakwirita ngathi gaikara hari anja. Kiugo riu. Anja sa ru ni ndaima nyobe ngobe iraraga na ku ndaraga ru ndoka ha anja. Ni ho ndaikaraga. Hari kanyeki. Riu ndaikara ri. Neo kaga ni ndu wakiria ngobe cia igima na kuria cia ima igoka iga kwa magai karaga tagate ka ngobe fafa itwa yoka kira mami atiri agita mami akemuria na ni nyina wa buyu horo ni urandigithia ni waraima nja ngobe cio the ikarega kuri igoka guikara hari ari ngimura ndike meno ni ndu na meno ni ngobe na mburi nginya ndigiri cio ka guko mari ari meno ni ndu na meno ni nyamu ndike meno ni muki muri ki mena na mburi ndo cia na ndo si mene na kagutari mani iba maroka makona maundu mari ni iba meri to ni ndakwire ru hau ni honderenda guka Leo ne hodere da guka. Okay, tugithioka hora. Riu ri. Kairitu ka kwa muiritu wakwa gatigo, muiritu wakwa giuka. Oka kiagithio tha kironyo kwa ni arokire hari, umwe muthi muthi na kikura muguthi. Muiritu waku ni kuhika hikite? Akiura da gukivira. Riu ri, muiritu akemenya to ni gwatura, riu tondu e haha ri, kiria ri heago ni kio mwana riri, akiura akimutiga. Agigutigira mwana. Andigira mwana, ndigatandaire ndigathumaine, na ni urathira hota kuwikira undu. Mwana igana atia hindi iyo. Kari na miaka iri kairitu. Okay nake ni ora nake ni ora ehe riu buri matigio maria bari okure tona kogatire ndogakinye kure kare waikare ikare kuenyoko gwicoguo ogo riu ni ririgithathire ari kugira thibitari ri kire ari akuheyage ruka imono cio ngi wakuwe ku tondu wanjira wa nacio ndina ciana igire muiritu na mwanake mwanake nake ni ahikanite na muka ndangitikira ahikanire ke ka miaka 20 na muka ona ndangitikira nguhiririe niki Oda o dugo ko ke saimo juka kahora. Iyo tudio kahora. Riu ri muiretu ni ora. Nake mwanake ni athierwo mwari wanyu kwa ni aroria atigira nyu kwa mwana.
kimuheage irio handu andikitwo githiire ni baba kambiri hau agithia kifuto nena mutumie na mutumie na kana muiretu onake ri aroria atiri riu ni ri mwitaga nyuko mudu tari na maguru ni guaroria ni brother cyako na sister cyako akaga ni tige mwitaga ni tige mukuhereria dato manoke ri ni ndange nguhereria na ne gutigire mwana ehe riu ti ni mutumie wa mwanake oh mutumie wa mwana oria ni orire fio dati kona kana okay riu kana gaka ni kuriro ni jirani neighbor kono ni neighbor gakirwa atiri siru toka gagithi gakiuria ati uria no ni soso wanyu ati soso wanyu twariro ni akuire akiwa ni mire thibitari riu matingiuka to ni maramenya ku ni mekurumwo etere irio tuko mutumia itago wanya mutumia witago wa neighbor agiuka oka akijuria ngai nyina oiga jo niwe twariro ni wakurira tukihotha besa na tukirona wathikora ngata Atiki kwa hodhiro ginya besa. Jiguwa kwa jata sister kwa mwega weke ya da ate na mafuku mere. Ani wa wahea na mafuku makoza. That it's true. What? Le ure. Niye re. Nede kiri ate ya. Niye nede deli rogu ore. Niye diya makire. Ona diyo niyo siotari udu. Wanyabula keja. Nede kura hira dufu waini. Todo mamu wanyo na moru. Mamitu ale mukari. Todo anyo na goko. Ngutu waro wafolizi. Mutumia ni agithiria akarugaga thufu agathia geta ciro ciro gakanengero gakarehe muthenya mwene agikorire rucini thani itari jire riu riria akorire ciro akimura ni ya wanyambura ri metirwo the makiro ku matigacoka gukinya nake wanyambura agithia akihunja kira nginya ndo kanitha wa PCA na mami to ni wangiro ndiko mathie merwo ri ni gukamokire moka makiro matigacoka gukinya makiuga oni bahana thirikari na matigikora mudu na thina mamutigania niyo madehire gikondoro na makirera mirengeti na besa ni mane yanaga tondu mera gwati ni thiaga thibitari ndekagirwo ngari ngatinda ngiururio na besa mena cio magacoka makanjokia mucii ngai ngiona biasa ri andu aya marahura ri biasa ri tijaga reke ni ndi yehere ndi yeherere riu ni ndetire kairi tungikera we wa mbeu ikare guku ni nyambe nyumagare thi jarie handu ndona handu tungikara ri kairi tukari kuri riu kakatigiro ni muiretu wakwa okay Dadi dona handuri njuke nguiire. Mhm. Riu hindi ondirari hindi ondirio na nduru ngiuma. Niguo hokire muthuri. Muthuri ucio ni no family yitu. Ni athire ku mucie gwitu hwaini. Riu ndeto iria aheirwo ri. Ikiaga kumukenia. Okay. Akigora akinjira atiri ni handi na siringi 52. Muthuri uyu. Tondu wewe nie wira uria ndutaga. Etago gacero wa murai na ni anjiraga ndimutangathe andu mamurie. Etako gaseru amure dahithaga akijira to ni didn't give 50 dinas yo haha nicio ngukuhe ure guku tondu guku ndono na thumu ni ukuheyo tondu na dinona atari aciari aku wewe na ru hindi no wahothirio beso kero ni uratoro thibitari ri hindi onde kenya ata hindi kenya hindi oru ni ndaima thibitari ndi mucie niguo ndiruga hindi no e mucie ri bese ciracoka cigatwarwo ku nie ndio we ona dimenyaga kuria tondu dia kireyaga kero nie ndariyaga tiri nie ndariyaga tiri ona dawa ona panado Ati wariaga tiri. Ni ndariaga tiri ndi mbere ya Ngai na Jesu na roni ndirakwira uri ungihurira kairitu kuna niku kuhena basi yakwa kuri itariho. Gaikaraga mwihoko kauru ndatigeirwo. Ndakeraga thingura tiri hare uthie kenyuki guoya. Waru thingura uthingaga nyumba. Niguo ndariaga ndi mbere ya Ngai. Itangikiheo irio ni mundu. Ai. Ndathinguraga tiri. Gathie ngamwira kenyu giki uthi ukihe mai ni mangombe haria ngombe nyuwagira mai urehe turi ni ndaigua tari thufu wa thenge ndirare ni ndaigua tari thufu ndiranyu tondu na mai macio maria maraitika ni ndacunaga ni kuhuta ni ndaikarire ta mieri ta tungiona ni ngukua ngira kaithi tuko ciru tondu ni ndona ni ngukua reke njike ungahoyo teithio reke njukire thie kuria ngakore aria manengere kadi cia kwa mara tathima kwa mara ndarite thibitari ngarwe kana na he mundu ngigurira ndawa niguo ndagithire ngikora baba murago ni ngimani ndoka yu negere mana tathi mathibitari na maya madawa yi ni thingagure ndawa etire mami akimurare he mana tathi macio mothe ni ndugamita ujone kone ondera nayo ri oire tawa wa ngirathi na maguta matawa agithia kiruga mahari agiitiriria ciothe maguta matawa gicina mami to gicoka agithia kirure he mana na kirai ndi mwithambe makioya mai makijithamba makijira ona ingikwa mathiko makwa matigoka ngimona Jesu araiga kumarumirire akuao ona Jesu araiga akumathikia kwao No arema mwitikitie mamurumirire. Na nie maita mai macio na ningi wakira ikiria. Ngithingi kira mai ngimena na nie mirimo yakwa yothe na mathina makwa nie mothe. Nie na nyire ndamethamba. Ngiita mai mare. Nie ngiumagara. Magigwithamba moko. Makijithamba. Nie ngiumaga ndakinya haria thomeri. Ndaguthithirie kaguru gaka kamwe tona nginya kira tu ni ndunyirwo.
ndire kindu ndi na ruwe na miti urathi na ndi na muti uyu umwe ngikamenyera guthi no uyu umwe ndire ndu itonete tondu miti ni ndunyirwe yahithu okay nigo ndagithire haria farangi guthithia kuguru ngithi ndathi ndoire matatu igithie kinjika ka wangware ni ona ka wangware haha heta go ndurarua ha he faraya guthi na 46 hau ni ho ndaigiirwo okay ngiikuruka ndaikuruka na haria 46 ndathire ngitonya kwa mutumia ngikora mutumia ke ura nguoja Gemara mama e habari mzuri nipatie maji nisaidie na maji ya kunywa no mutumie somo ile imere ni ndatonyete nyumba na ngeguithia na ngakoma e na ngakoma tondu ragi handu ingirekie tondu hiya ire muni ironda niguo nungire na ndire nginya dawa ya muru na nguo ndire niguo mutumie ucio rire andorire ri arekanirie mai hau ni ndiranyuagira mai thi na ruri mi nguo thimitine hari itire tondu ndaigua ni ngukua ni kunyota na kuhuta atengeririe agithie hasifu agithie kira sibu gwakwa kwina mutumia woka na mutumia ucio ni egukua ni murwaru aranunga ena ironda sifu niguo kire na thigari igire sifu oka na thigari igire ya thigari ya sio mokire makindora ri makindora handu thibitari nigetha njoke njikare kwa mutumia uyu he handu nguriganirwo ngi ena mwanake uyu riu mutumia ucio riria andu uria mandwarire thibitari ri hau ka wangware ri hau hetagwo haria riruta ngithie ngiheo ndawa na ngitheco macindano riu ndoragi ngikinyite thingakome ona ndirakomaga ngari-inĩ cibu andu torwaga ngari-inĩ yake kia hinya okay niguo makinjoire na thigari ni uria nogete na guturwo na riu tondu ndatheco cindano riu rwathirathira ri riu ngeregera ngari-inĩ andutire makinduta makindonya kwa mutumia ucio mutumia ucio akira mureke mutumia waikare guku ni turiri kurihagira nyumba na irio ni turirehaga riu mutumia ni mwega ni aranyenda riu rikariri rito toguo mwanake ucio wakorwo ndirakorwo ndangiteithiria mundu anyuaga njohi ri muru we agitonya anyuite njohi akimuria mami kionje giki urarogotire urarehe nyumba ri giki gitigukwira guku urarogotire kionje urarehe nyumba giguteithia na kigiki nie no gutheka ndiratheka nyina mirire tondu riu ngugika atia akimwira hihi sifu iga ikare guku na ni arehe tondu irio itikuriyo na ndugaciruge athire akigura nyeni igiri na kamutukaria kanini agura ri agioka ni urarugira nyine muriu no thaburi ire rakirwo maire yaruga ngima to ni marire ngima na mani na maria nyeni mani na dikari ni ndi rakwa mathi ni ndagucagia thaburi ndaigua tari thufu athe ngendiraria ginyocio ginya makoro macio riu nake mutibira nyinga ta thina sara cia ruci ni to ni arathi wira riu ni ndagitinda ka wangore ka wangaro ngithiuririe ndi ukwirwo ni ndatura ka wangore hoyaga matunda kou kiria matunda maria magwite thi ngagirie na fura na ngaji akuria ndagi karire ngikara ngikara ngigwa hai handu hau ka wangore na haria 46 handu harathi kurugwo mucere ku kwa purani cia andu karia andu kumokite marehaga irio cia kohe cia cia purai ici cia iria itari na irio riu ndakoyaga kana riu ni ndoriririo ningi kuria ndi mami na baba maturiria kuria ndi mwana ukarehwa igwo hau na mathi kana gakatigirwo ni muiritu gatirikane ha ni ka riu tiga gatikirikane riu kena miaka ena miaka etano uguo riu moka nyingi makoreria moreria kuria ndathire mamenya mwana ekirwo ngari ukarehwa tiguha ngimwira ndukamake riu twathie kuria turathie tuthie tukaria riu kwa nyumba kana twagikomaga niko gakirikira tondu andu maigaga kawa ngore kwi uici ni ndire ndona uici tondu twathire handu ngikora kwa mundu ta guku rugitini kanyumba gakitwo hau tondu riu nuuma kuria uraikaraga riu ngingatirwo ni mwanake mwanake anyingatire na nyina nake aranyingata thina sarangati ndangiurura kuu riu ndathire ngikora kanyumba ka hosimeni ngi hau niho twarekagia kiandarua tugakoma turi o hau tugithiathia uguo ri ni ndathire ngithie haria varia kid shopping center haria Bernard riu hau niho ndonire handu ha guikara ngahoyaga ngaheagwo irio riu umira street ini riu ndaimira street ini kuhoyaga irio ni ndahoya kindu ta miaka ikumi ati ni ndahoya miaka ikumi njugaga he ngihoya ngiru ngaheagwo ni kuri uragura iria goka kanjigira mutu hau ni kuri uroka na tukua kahe riu o hau ri riu ni mathina ta mariku gucamaniria namo kuu riu riu ni mathina maingi tondu mundu ni agukora na mundu ni agukora hau ni agukakuhitukanitie ni kuri ukuga uyu ni aingatwo haha na kuo kuria ndirathi guikara kanyumba kau nako ndirakwa ngakoraga ngathingathaitha mutumia muthuri ucio ngamwira uhingurira tu tukomei ngai ni aguteithia ni nguona kindu riu ndiri o hai hoyo-ini ri na ngai ateithie mutumia ucio no muthi uyu ri ni hokire mutumia umwe mutaita mutumia ucio ri agiuka akirugamia ngari ta haria akinjira mama habari ngima mzuri akinjira kuna vitu nitakuletea unataka ngimwira vitu gani akinjira kuna tuguo na narogota hivi na naona watu wanakupea tuguo
nikurete ndo ndiraheyo tukuo ngathi ngahitha ndathi ndahitha nigetha hote kuhingura handu I nyendagie okay riu ninge ndare mone gweka ati hanga kora nyinge nyombe fujirwo twaiwo au riu ri mutumizo ni ajuria ri ajikara ngimwira akihengiri ithatu akijethi ucarie kanyumba nigetha ndakuhekire ndakuhe ri ukahota guthi kururagia okay handu hagutinda hokehia niriwa mutumio ucio ono muthi uyu ndada ya uri asaimo Mutimio si athiaga rogota tuku agoka kandehera ngathinga hingura riu haria jikaraga ri tahaho ngugaruta ni honye ndagiria handu hau ni hondiriria ni hondiri taru ndaikarira niguo ngwiraga mwana ndaikarire mweri mugima iteko guko ko ni kwaguthitwo muno na kuhindi gukinyagira gugatura ni ndaikarire mweri mugima ndikunyitiriri uguo na ndingiharukia mutirimo uyu riu jekaga uguo ngoya ndo isi sia mai ngaikara ndo eyo ndinde ngikirita nayo ngithiaga nayo Ngo ne gakure ni ndirihure ngo ni kuruga ni ndiriruga no ruthutha uhoro ucio wothe thutha wa guthii ri mwene kana gaka ka mbere ri muthuri wa mwene kana gaka ka mbere ri ru muiretu muiretu ri muthuri ucio ni akwa kwari ruguru ruguru ni ko ruguru na guko ndu na guko kwahura na gugwita kwati Rift Valley hindi no kwa guko kwahura na gugwicina na giruo ri twendaga tuonanaga nake marigiti ni athire agithie mari ni athire agithie biu anjera athia karore andu wao aigwa ni mani aure muthuri ucio ndacokire ringi akindigira mwana no riu ri thutha uyu ri hindi no ndathie ka wango ware na njia gukora ndireka ni ndanjia kwigurira tuindo ngathiaga tauni siringi iria ndendia ngathi ngongerere ngigikoka siringi kangi gikomba ngongerera gakuo karia ndendia riu nie ndeithiro ri muthuri ni anyonire akemenya ni inirori jiaritu gu no haha haha ni kuguthura guthiro ni hari haibufio na ni guthinjo ni gutemone ona handu ateme niki gya kubuthire ni hidio ya accident iyo ni ndaguthiro kiria riu kiibona ni nyaririte muno no riu riti turaga ni kunyaririte na ki ni hagite kironda kironda gitahonaga riu akaiba riu ndathie ndatemwo ri ni hahonire okay na ndiri handu handuraga ona mugongo ucio nduri handu handuraga ndiri wira itangiruta muthuri ucio ni anyonire akijuria ni kingi kimwira muthuri ucio ni aririre muno na muthuri ucio akenye ndarandiga ni ni turikaraga nawe to ni ndihairwo kisa yaku na niwe ngucaragia na ndirero ni ukaga haha ni wendagiria hangi murai ni haha ni honyendagiria ni honyendagiria tucati turiku tucati tutu riu muthuri ucio ni okire na riu ni tuikarite miaka itano muthuri ucio na ndari wira tondu gwake ni ndunduri akenjira ni ndina kie haha ongo ni ukuona mbeca yagwaka to ni ndiri uthii wake ngikimura ni ndiri na kindu gia gwaka riu ri o tuikarite guku riu hindi no ndari turari mwihoko mwihoko mundu uri urahete nyumba ri aroka ranjitia nyumba riu ri ta bau ndaririe mumire atia haria niguo muke mwihoko twaimire atiriri riu haria muthuri ucio ni okakora kanyumba karia njikaraga akinjira ihi riu handu haha ri handu haha nduiganira nie ndinyika tondu ciara riu ni ngima muiretu we gwake na muthuri wake ni arakuire na corona na ti ati ni mundu ngiguteithia tondu ciana ituraga mucii muthuri we akua ciana ni ciaregire guthoma nake mwanake atukire munyui wa njohi kuria atwaro na ni ndereba muthima ri agituika nake wa njohi oka akoraga cibata gaka akanji agathi akendi agathi akanyua tondu ni macokire magiuka hau kora wari kawa ngware ni ma ni wamenya ri kuria mundu akomborete arathi agoka oria wathi agathi agoka riu ri ndi hau kawa ngware muthuri ucio oka ri akinjira handu haha ri atigere ngimwira ihe na mutumia turaririe nake na mutumia ciaranjirinya kuhe nyumba I haha mwihoko ngaikarage kuo okay nie akijira nyoba igara ngimura nie na diroria toro nake ri ndari wira akijira ni gucoka na kuria ruguru ni ndona kiria ndaka ni ngukuyira muthuri agicoka na kuu nie na ningi ukamwihoko nie ndaka mwihoko ri ni ndaikara ta miaka iri ndaikara miaka iri mwaka wa gatatu ri mwene ngi ni kiureka atiri ndaikara uguo na nyoba ni ndaigatwo tigari uguo ni na ndikuhoya ni ndana hoya he MP wa kuu mwihoko uheanaga irio cukuru I hau akaheana migate Rumi gate oneyo dia turaga ngiraga. Ataki hena wa muthenya thiku ci. Ni ri okaga to ni ya skuru skuru ni boarding iri. Riu ari mu ni ndathi ya makanengereria umwe makanengereria iri. Na ni turacemenya na mundu tawe. Ni una kuhindi jirega kumagara na ngai ateithie muigai wa njoro. Ni kundi twacemania nake. O kumira faro guo. Ma mwana ke ucio andorire akirugamia pura ndo ta hau. Ma mwana ke ucio aheire ngiri 10. Ngiri 10. Muigai wa njoro garutire mbeca guo akinjira mama ke ucio thi ukagure mutu. Oye. Ni ndambire kurira magirira ngai ngira ngai thengiu. Ngira ngai tuge ngai no twicirege maundu mega. Riu ninge ngithie ngiongerera tukuo tungigiajia kwendia tukuo hau. Riu mwene nyumba ni okire. Ona kuko ndina mieri itandatu. Mwene nyumba oka kinjira nyume nyumba. Ena fatana kurutira nyumba wira wake. Tondu yari ofarainyo ha uthingunirwa Jesse ri.
ruake akinjira nyume riu ndirona kundu kwega kuri ngithi hote guthi guikara ni mai mahiungiro ni mutumio gatuthi mai mai riu twathi mai mahiu ri muiritu wake ni ndina kanyumba kou no muiritu wake riria twa guthi ri ni anjitaga nyumba akandiga nyumba ngamuikariria nyumba yake okay riu nake mutumio ngwira guri ndakura mutaita nake ni ikaraga kanjitire atukuo anjita atukuo no amenya riu na hari njikaire ngumira ta handi tukire ha ngandi tucugurie riu ni nyendagia na ni ngenagira ngai na ni tondu wa kuhoya muno ngai ni anyumagirira tondu ta hindi uriona ni kio ndeigaga ona no nyende guka muno ona ngiumagiriria andu ngiraga andu aria monaga ta gutari ngai kwi ngai matuini na ngai ni ciregia mundu maundu mega mathana ungirekereria ngai ngai ndu atangihota niguo tondu angikorwo ngai ni gukuhonia kuruta gitanda inu niete miaka mugwajari ni ati ngai atangigwikira gutire riu njiraga andu ikara ta ngai na waikara ta ngai ngai ni eguka uru ni kuruga ruga uri andu maruga rugaga thomaga mandiko thini wa Galatia imwe kwambiriria haria kenda ati witikira witikitie ona gikwika imamura ikaiguru oke okay, agwika ndukanaga ruruke niguo nigetha ngai akuonekanagira ni ndithomagira mandiko tondu ni njiguaga ruo rwa kigo kia ngai tondu rangi manyita kigo kigaita mai mahiu he mandiko thomaga thini wa kiria wa kiria wa Nehemia Nehemia igire uria Nehemia akorirwo ni muthamaki akiurio niki Nehemia uthitete githina kumaria tuturite nawe ndi ndona garukite githithi akimanike ha nguigua tondu ndi ona itura ria maitha maituri garuri tharukite niguo no Nehemia muthamaki ni amwirire aikare hagwa mwandikire marua nigetha hote gutuikania mutito wa farati niguo koguo mahoya ikire marua maciandikagirwo ri muthamaki ni ihoya muhoyagira ria hitho undu Nehemia ate kuhota kumenya nigetha hote guthi gutuikania ni ndu wa maundu maria kugera ekugerera niguo umuthenya wa umuthi ri ni ngenagira ngai tondu mutimi ucigirirwo murigo ni una nijikaraga tondu gutiri mundu ngi nie njoye ati muru wa maitu kana mwari wa maitu niwe huragira thimu ngamuria ati randariana uko tu akajira he niko bali nikija kuna tuvitu nimekuwekea nitakuja okay ni ajigagira na ni aheaga ngoka ngendia ngona mutua o muthenya na riria ndarwara ngona kindu gya guthi thibitari no ni ndiwate ndi handu harwaraga tona jerire ngai ndikanagiri tona ngeragia gukomoriri uguo ati tondu ndiru ndireka hote gukomoriri ni tha 11 mwe kinyagora guthi ndihotaga gukoma tondu ndirikanaga andu aria me mathibitari-ini uina andu aria ma ICU matangihota andu aria me njera andu aria me thabari-ini cia thinyu muna cia rera-ini andu aria ngoro cia uciurĩtwo ni hinya aria mahoyaga roho wa ngai na ma niĩ nduraga wĩra wa kuoya moko igũrũ njoyaga moko igũrũ ta ũrĩa ta Musa ngera ngai amaririkane rĩu na waya maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngai atuĩkage wa kũmũrathima tondũ na nona nĩ mwĩkaga maũndũ manene na mũkarathima andũ nĩguo ũina tigu wĩra wa ngai hatirĩ handũ kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo wĩra wa kũhe nĩ kwĩrutĩra tu tondũ na ngai Jesu nyonaga Jesu rĩrĩa athiaga hitu he mũndũ wamũheire nĩ ĩtagwo ĩpũ Jesu itunda rĩu ndarĩ rĩa thiaga ikora mũndũ ũrĩa wahoyaga akĩmũnengera na ũndũ ũcio nĩ ũndutaga mũno tondũ niĩ ona ingĩkorwo ndĩ na kĩrona nĩ gĩa kũheo niĩ mũndũ anjĩre ndarĩ kĩndũ niĩ ndĩmũnengagĩra nĩguo tondũ na niĩ hau nĩho ngai arĩ ndathimĩra niĩ nĩ njĩraga ngai ni caimũ rĩrĩa ndĩrakuonire na ndĩrona gũkũ nĩ kũroko na ndĩrona wĩ ngoro njega ndĩrona wĩ mwega na ndĩraigua nĩ ngwenda gũka gũceya kiugo kĩu nawe harĩ ũndũ ũthĩnĩtie mũno tondũ ngai aranjĩtire anjiguithirie na rĩu nĩ rĩa thabarĩ ya gatatũ nginya ndĩraimũkanya na kuoya maciji ndĩrandĩka ndĩrandĩkĩra mũtungatĩri wĩtagwo Gatimu ũhunjagia gũkũ Bahati ndiũĩ ahunjagia kanitha ũrĩkũ anga apostol ndiũĩ nĩ kanitha ũrĩkũ ahunjagia ndĩramwĩra niĩ mũtungatĩri he harĩ ndona namba yaku na harĩ ũndũ ũthĩnĩtie mũno tondũ ndĩraigua ngĩrwo na mũgambo atĩ kanitha ũrĩa wacinirwo atĩ Kenya gũkagĩa na thayũ kana gũkagĩa na mũthamaki aikare na thayũ kanitha ũcio wakwo kanitha ũrĩkũ he kanitha wacinirwo na gũkũ Moro kũrĩa kwarũagwo Eldoret he kanitha wacinirwo na andũ magĩcinĩrwo kuo na ngai nĩ akoragwo na ruo nĩ tondũ nĩ mathũgũta marĩa mekũ ta rĩu na he handũ hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha mbara ĩno yume ndĩrera mũtumia ũngĩ na niĩ hena ũndũ ũrathĩnie na niĩ ũndũ ũcio ngeretie kũhoya na nĩ ndĩronio nĩ ta mũtĩ ũtemetwo mũtĩ ũcio watemwo ũkagwa rĩu andũ marangengana na mũtĩ ũcio na mũtĩ ũcio nĩ mũgu no hote gũcoka kũrũgamia mũtĩ ngĩmwĩra niĩ ndonio kũndũ kwĩna mbara nene mũno na ndĩrona andũ me kũndũ mũtondo-inĩ na kwĩna gĩkuũ kĩroka nĩ tũhoe ndathiĩ kũhoya ngonio mũtĩ wĩ mũteme ũkagwa thĩ koguo nĩ ũndũ ũrendaga kũhinga na ti atĩ ona gũkũ ti atĩ nĩ atĩ andũ maraiga atĩ nĩ maũndũ maingĩ kana kĩ kana kĩ gũtirĩ thĩ tararũo tondũ nĩ mahinda ma kũrigĩrĩria nĩ mahinda ma kũrigĩrĩria ti atĩ nĩ mũndũ ũikaire ũru kana mũndũ akaga gwĩka atĩa nĩ gũkagĩa mbara na mbugĩrĩrio no gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũikaire ta wendo wa ngai
tondu ni akomenya ndagika na tha kwina maundu maingi muno maroneka na kwina maundu maingi muno marahinga na kwina maundu maingi muno meguka no uri urugamite ta kiugo kia ngai ucio no uri gaya muno thamaki wa gutura he madiko mageregia methini wa mathayo 10 na 18 atiri muguciria atia mundu angikoro na mburi igana ri na imwe yacio yure ri atika gicio mirongo kana kenda iturite agathirime ni guceria ire yurite na ngimiona ngai ni amikenagira kuri urange kana icio mirongo kana kenda iturite uguo na ithwe turerwa ati tuikare tukiririkananaga na tugikuanagira mirigo nake ngai hari ari nake ngai agathia gikwambatagiria ngathi agathia gikwambatagiria ngathi gakuruta hage gutoraga ngathi ri ngi to ni ma andu mena mathina na cio jesi muonaga ke date gu tondiri umwe wacio disability awonaga magithie na irofi aya magithie kutiga ni gwetua metugaga uru ni makoro makio mena mathina maingi muno kwa omisi to matire andu mataragirwo mwana uria waciaro uihano guo hana mwana ucio agimaraga kaheo gitio kuriro ngi ru ni tondu nduri na ungai thini waku kana ni we na ruo raigwa thuo thini waku mundu akaimagara tariwe kuru ndirathiaga hari muru kwi na cia maiso cia disability andu mehuwa maga ukaigwa mundu uria arakura gwito na kwa ngairo na ndiaheirwo ngamwira iganira we ni ugaite Jesu kana ni uheo kandu heo ni ugaite Jesu niguo riu ri ni undu uria ndendaga ni kumiriria na he mutumia nyonaga wa gikuyu witagwo ani Jerry na ni kwaga ndana gatigiti wa guthigo ke ni ndimwendete ni ndendaga ri kumumiriria uria wainaga uria wi agikombe giki ni kiaruo okay. Mutumia ucio ni njiguaga na ni ndimwendete muno na witiki uria naguo ndimwira nyendaga kumwira hau witikire ndukayenyenye tondu ni unanye ni witiki uria turaga ndihumbite ta nguo niguo umenye hau ikarite tikwe hiya wehetie tondu na Paulo na Sila magitwara korokoro matiyite kana makoragana no ni ngai wendaga kuonania unene wake na ni ngai wendaga kuonania ngai e hamwe nao niguo kwoguo ona miaka 40 ri no ikare no gacoka guthie amen ora tutikarite miaka tere ayu ikarite agikirita akamuko nginya akamuko ni andu kwoguo tithio abere niguo ona gutiganirio na kwamuko ona kumenuo no wacoka thini wakigo kia ngai ukona ona ayu nginya mutumia ni wari wa muthia kumwira marume ngai tondu netike no kumugeria niguo no ni ngenaga thini wa ayu 13 to yugaga ati mukunjuka nginya hinde mujukete maita ta 10 mugutura muturitie ngoro yakwa nginya hinde ona ingikuru ndi na rihia ndi na rihia riu ni riakwa ndi nyika ni ngorio ni ngai tondu ni amenyaga wega wake ni kuinamanio uinamanitio ni ngai na ndungata ya ngai imwe igituherugano igituhengerekano no horo wa ayubu igitwira ati kwe bathi ciathondeketwo bathi ithano na bathi icio ciathondeketwo ni kambuni ya Isuzu for example ni for example na riria ngari icio ciathondeketwo ni kambuni ya Isuzu ri ati ngari icio ciari ithano bathi icio ciari ithano na ciathondeketwo ndumwe na maundu mothe mathondeketwo ndumwe no bathi icio ciathekererio farari bari mwene yagirie na ihenya gukira bathi iria ingi na kambuni yendire kumenya bathi ino nikike atume itengere gukira bathi iria ingi na cithondeketwo ndumwe na bathi uri yacokirio ri hitho ndionekire ya bathi iyo niguo na yarekererio bathi igithio na mbere na guthie ihenya gukira bathi iria ingi kogu ona ayubu ri tondu ngoma thiri akihoya rutha nigetha thia kamugerie ri agerie moyo wake ndonire hitho ya moyo wake no ru akigera kuri indo ndonire hitho ndonire hitho ya ayubu ya moyo wa ayubu akigera kuri ciana ciake na kuri indo ciake na ndonire hitho ya ayubu no iguru ya ayubu kumiriria ri ngai amurihire kindu na kingi niguo niu ngenaga njiguwa hotagwo ni ngai tondu turugaga rwimbo tukaiga ati ati mathina moka ni turi umagiriria niguo na muhunjio ngi agitwira ati tuhana ta ibati uria nyumba ngiruka ibati ta haha wahisa iguru thi ukahuririre ibati riu wahuria ri kuigwa nginya murimo ri ni urahuririra niguo niguo riu ati nani ndagaga sukari kana ndonaga thina kanini ni guthi kwira andu uria ndina thina muingi na uria maundu mekiri atia maundu ma mathukire maundu mathukire no ngai witu ari hamwe na nawe ari hamwe na ithwe niguo kogo gutima thina ona tikurwara niguo ona tikomena ona tikurumwo ungituma uranwo na ngai niguo ndu kira kiki tumatora no na ngai ri ni kunyihirwo ni wega wa ngai kunyihirwo ni wega wa ngai ati o jerire ati ndumiriri ati uraheirwo ndumiriri yaku gatia yaku gatiriri ati muthamaki uria wikuo ri ona ndahetwo ndumiriri yo tene nginyo na hinde ya muthamaki uraimire ati Kenya gukagia na thayu ati maka kikongona kiria giacinirwo kisi giacinirwo andu erodoreti okay tondu he madiko ndira madiko macio ni mararika tondu ni hetwo nginya madiko ma muthamaki ura wathurirwo na muthamaki ura wathurirwo atonya kigongona kiria kiari githi ni kiambire gwaka mbere ya maundu mothe koguo ona magiri kwamba gwaka kigongona kiu giacinirwo andu okay
na nigetha ngai witu aturathime na nigetha riri ona kugetha na tithayo urage ona nigukiria kurakiriria no meketa wendo wa ngai nigetha ngai witu okeke maundu manene niguo gutiri na thayo ni mahinda ma kurigiriria bara na mbugiririo ni iroka na maundu manene ni marekeka gukira maya tuonete gukira maya tuonete maona bado ungithoma thini wa kiria wa kiria Danieli kenda wone iho Danieli onirio horo wa generation ino turi akirwo gutiri kwage na gutikagea na Danieli ni ahigite kuria na kunywa ungithoma thini wa Danieli kenda ri uguka nginya 10 ri ni ahigite kuria na kunywa nigetha ngai amukinye ihinda ri nigetha one generation ni uri gakorwo ihana ni uri amakire ngai akimutumira muraika witagwo Jibiraeli niguo akirwo kira ngai ni akwendete na ni akuiguite no ono nduka ndungihota gwitirio nawe niguo akigwo guo ngai yigite niguo gukuhinga niguo na mitaro ya yeri tunigate mwate yajeria kurigicia yeri mwese na ihurio mai na muthamaki ryo gakoro hodi akamba oraguo gukiongina oraguo nigetha gukoria ngai ya muriire I niguo ku gutira makanya ni mariko maroka mundu hata gwithomera maandiko no kahata gwika ati na kahota gutauku ri gutira makanya ni mariko maroka ora ndukamaki ati kurerwa ati kana ati we ndugathikiririe I niguo we taruga mana kigo kia ngai niguo niguo na waruga mariki ni ngai nduri hindi ukahotu ora nduri hindi ukaigua kwina thina niguo niguo niu mani saimori nie jokire na doka ri jugire njuke nyumiriri ora bigitanda ni ora bithibitari ni ona ora wi mucii urona uturo tari urona uturo tokinyite muthia niguo Elijah ri athie bara ini okiriria akiuga ati aimire bara ini agithia ikara ndu mwethia ini akiona no we iko tigarite bara niguo ngai atumire ihuru na mwate akirwo ria no nyuwe coke umagare toro na kuria thiri kuria ndu mirongo mugwanja matigarite kogo mundu onaga tari we wika wina thina mathina mena andu aingi niguo ukira ro we no ruka ukira ro ga meno no hujie mwathani Jesu ti thina ungigirio hujie ona ti bara na ti komeno na ti komeno no nyihirwo ni wega wa ngai ucio no ngugitoma muranwo na ngai ndocio ni ejigwa ndina hinya mani Simon ni ndaragira na ona ndirari oni ndigaikaraga ona mieri ta tuithari ndari ona simi ona thiku ithatu itari ndari thiku ithatu tare wari ni njikaraga itekuria na ni njigwa ndina hinya tondu njoyaga kirikaniro ngaigirira haha ngoya gikombe na thani ngakunikiria ngera ngai izi ngakunura ni tondu waku ukaga wagite gya kuria ugaikaga njagite gya kuria nginya tha ici nginya tha ici njagite nginya gya kuria ona taru niguo ngwiraga mwanake ongama ni njitirie ngari tondu ihota gukamaguru ndina kuguru kwi hakuru ni no ngihutia na gukuona ni kindu ndiyohete na guku tondu ndirahota guikara thi okay ndamwira atiriri nie njukirie tondu ni ngwendaga kuona ni nyendaga gukwa tondu riro anjiriri oka nie ndiraigure ndiro ngindigete no iguna ndina kuhurira thimu ati uhetigiti njugire ndiretia ngai tondu ndiramenya gukinya ngai nareka maundu manene na nili gwendaga njiri andu ati ona wewe ukira gugugeciria mundu ati ona ka ngai agagutinake ngai ari gutimagira njira ona kuria kuhatite ngai agakuhaturira niguo tondu turerwo wendo ni ngai amen na tutari na wendo tutire na ngai tondu ngai ni wendo niguo niguo koguo no iguru yaku inyihe tu na gwathikira uge wa ngai nake ngai agokage kama undu manene riu survive gatia mam ni je survive gatiriri mutumio cio ri eta kwa Adriana mutumio cio ni akiraga akanjira ha ndina tukuo I tura tunyihire ciana I ukauyire ugathi kwendia ndathi ndagira hari andi taru nuko na kuma imahiu ngoka ngacuria hau ni ho ndiyaga oye na ni ndugakora ati ndi murwaru ati kana mundu agikaya thina ati ndimjiraga mundu wetakira githe ngai ndakura irie niwe ni kuri kwenda gukorwo eho nena irio cia kuria na ndari ho ira ngai thengio ni ngenagira ngai uguo riu wetu ku tu nitu survive gana ni ngai mbere yako nitu survive gana tu na nitu ndiyaga ngai na riu uguo ringi na riu ire twagithira tondu ni ciathira riu jikaragwo gutota riu akire na mieri ire tari ahe tondu ndari tondu wagira no kuhoya kuhoya ni ni kuhoya hoya ga na ringi ni ngiraga ugu ndaimira hau taru hau jikaraga nyu hau jikaraga hena hosi meni wi ku broti hau ku jira gothi ngararie okay. Ona ringi ni gukira ugu kona mundu aima na njira ngori atiri mamwe ni ki ukirite ngamira yehe ni ndi na thayo wa ngai ona nguragi ungi ukite nguhe kigo kia ngai ndi gwa kinjina sina riu tugaikara thi twaria kigo kia ngai ukona mundu mani acoka muhuko aga kuheigana kana aga kuhemeri ugu riu niguo survivor ni ugu niguo ciana ciana ciaku wanjira riu tiri muiretu e mwihoko na muiretu muthu ena ciana ithano na muthuri wake ni arakuire muiretu nake muiretu wake uria mukuru muiretu nake maruire na muthuri gwitu kana wa mutheca na kahiu araturaga rangate no muiretu wa muiretu wako wa ena ciana ithatu ucio nake riu ri twathire athi asira ri anyina wa mwanake makiugate mwanake ni wa muhuraga muno
akiware kereri arere ciana egithura ikiriko marorete onyina nake ora wagatatu nake muiritu nake na ciana ithatu athiare athiandeire tuthio tatutu nyina ni woriti ndake hanga githia gucari gya kuria tondu muthuri we ni arakuire hindi ya corona imwanake mwanake nake ni moya fiona ni okora kiria ta giki ahituke nake athia kendia nyu ona gitita giki irwa ciari aku matigwethaga aciari akwa ni makuire ndimathikite na mutirimo uyu yudha mauri andu anyu andu aitu me kuona ndungiona mundu ona kuma ria mamitu akuire to mamitu akuire 2015 ni 2013 ni ndakora ni magona gutiri mundu wikuria jikaraga na ndari ugu ndi mbere ya ngai to ndiraria na itho ni njuragio ni arata ona thibitari ndaturagio ni arata na ndo nyu ni andu mehotete ndu magihotete asa ti andu mehotete no ria hotete e kwa murume wathie kuaga kwira nikio waira guku na ni wamaji uragia thibitari ri mathibitari thie ku diga kinya kwa mundu muriga na kwanyu gwito twari twari nana umwage kuwa na gutiri ere ni makwite tugatigara tandatu oyi riu mamu to ni ndiraigwa riu oyi ona wiga ni to ni wega wa ngai uguo ri na wina kigo kega uguo na ni urahunjia muno na ni urakuti mandiko muno ngai aga kwa kwete muno ni nyendete muno tondu kiu ni kiheo wina kio ri riu maguku ngienda andu maguteithia atia ni igere guteithia ni ngiona handu ha guikara tu ni kore ni maragaire mugunda ni ndiendaga kwa nyendaga kwa riuria kuri na heka ya plot twahetwo turi anake atatu hindi ndi thibitari guku kinjabi kuguru guku kuraturaga mukihota ciaragia thakame nginya ngaigua ngiganda mutwe riu nicio ndathire ngirihirwo kinjabi ni maraturire na guku kundu gugwitwo na guku na kundu ita utangithie na guku gugwitwo na guku ngongu na kuria kundu gwitagwa ngatia riu ni maturite na niona ni marihite taitu na ni ndi ndaruta tokoretio ngirifu ate fine ni ndire Leo ure ni igiragia ni igiona tu handu ha guikara ni ndire ona matikahe irio tondu hu ni nguthikorera kaguku na ni ndire mago ni guikira undu ni ni hotaga ona guikatio ni na kuri na mutirimo ni ni maga he mutumia turathiaga nake cucu ngi turathiaga nake ni getha kahe waru tugathi tugatinda nake akahe waru ni njuragia o handu ha guikara tu niguo hatiri undu ungi o handu ha guikara tu handu ha guikara tu igio na handu ha guikara ni una rujikare miaka mingi makiria moguo ngai ni agukuhemia wina miaka igana mama ni tarehe kifadege kia kwa demu ni wana ndina miaka igana urenda nguhe miaka zera kugaire miaka ndina urenda ngo estimate nyimenye ndina miaka igana jera gatagate kwa 50 na 60 kreke guo ni ndora ni wora buno Diki, ndarugo ngai akuhetha gikeno. Ni ndimukeni ni ona kugitira ukirumi ni kurumo ndarumirwo. Ndarumo ngemenyera. Riu mundu uyu ukire nake akurehirie mbia cigana guka guku. To andihirie riri. Guka ndi turani ndirete mwanake uyu ni ndigihota guka moko matheri. Maguru. Ndigihota guka maguru. Andihirie ngiri igiri guka na gucoka igiri. Girinya. Mai mahiu ni. Riu cio kuruta kona cio. Ni ndio ni njukire mumenyora mukunjika to ndigereire guka. To ndi na wendo biu nona miaka iria ndi nayo reke ndayo ndiratara tatara hi tatara miaka iria ndi nayo kai uyu niwe nanie nanie ucio hi ni ukinyitie miaka 70 eni na niguo wina riri ni ngai ni ndugakora ndi muhutu ni ndugakora ndi muhutu ati mundu wi hari amenyete ndiri muhutu ati ndi muhutu na ndugakora ndi murakaru ni ndiukora kana ni njikito maundu manene ni ciana nginya ciana ciakwa nginya cindorage nginya borithi niki ni ciana makengana ta njira uria hathire hau tondu hau ndukunjirite muiretu ri wakwa ri ni ajiguaga kaigua githira niki ni ndiui kuma ndatini ngigia andu makimena no ngai nake akinyenda tondu kigo kia ngai kiajihuririre niguo ngi nikio ndiyaga ni una ni jikaraga ni una ngikaraga thiku ithatu sai maitari ndaima nyumba ngomete thi ngiambararia ngai ni ngomaga thiku ithatu thi atiru gutwarira borithi niki ati kure yare muiritu ucio wake aima jera ri muiritu ucio wake ni jikarite nake na muiritu ucio ri ni ndageretie muno ari andona kindu ngathinga muthomithia anjirire ni ndamutunyire mwana wake na gukana maratathi ati ndamurutire kiria ni ndamurutire cukuru tai no hede ore hede o mami twari mwe mami ni hatiri kurugama nanie na mami agegithia kiruta wira kigo o watigire uyu mwana na miaka iri hari akiugo ini na munyina uyu ai mathibitari ri
ona donire wako muhiuhiria tondu akeheyaga irio no riu ri ohoro wa ciana ri wambiga tondu na mwana ni gukora mwana ni donire mutumia I na guku ndathia kuruta ke cibarua hindi ndari na maguru I mutumia ucio ndari kiri muiritu ndari kindu batari no nyinoka ahura hura murango haria mona kiri ya nyino kire nakio ndangienda korora amurege gukite gwika atia ukire niki utanjirite ona kiondo kiri aki haria deragwo oido icio thina cio gwaku konorio goka na kiondo muikiria hauja Ndio undu cio kinjikira hinya. Ni undu cio niwajikirire hinya fiyo. Riu ndiona wa. Ndio ndaga tari undu. Ona ndiona gatari undu. Ithi ndiakorona gwito ndaru magone baba akinjira. Guko gwako ndo guikara guko gwako gutikuikara cio je urugarugage gukutakiura. Kai. Mami akaje ndikanakire murango wake. Hari ndikanakire. No ni arauka na nguo. Ndinikite hari ndinikite thia kanjukira agoka na nguo na kirai ndimuragire jikaire thi. Nangera ngai baba ndirenda guhethayo. Irio iria ciari yo kuria matigio maria maheo na ndakenaga rira ndaheo matigio macio. Tuwana tuwali kutuwa mwari wa maitu toka tukajia. Ta tora heo matigio liye na matigio mane mweme kore wanea kama umena mamira. Nga mwere sineje kama lo sithani. Ayufu le, razaro le, eka kiroro ite kithi. Eka kiroro ite kithi ni kuwale ya gira. Kogu kigo kia gini keje kagira hinya. Na gage na kakoro di strong todo. Ona nonyo na hirio tahaha jire gai. Gide gai sitiwa wahe. Fafagwa bago uso keli ya gado mwze nyamugima. Uguruwe ni kigo kia gai kigo tori. Ni kio kedu uragia ulea saimo. Do ya kireka nero. Dado ona galiga na ukane kule ya guo. Oye. Do na mudo waku wana hali ya farona njumaga hali ya jagusari ya mudo wa. Oni una matato inene joyo ginye no ya gongu. Diage hea gado kigo. Giboka imwana jiso ni mwega. Tone wasi yama. Nigo. No daho ya gira gai. Gai ugu ikajara miria meha kamude nyoma ta tole taja bezu. Uifafanegeza. Ado maduri ni mwona gai uri uhinye. Na wikiria. Na wimutoria. Nigo. Jira gai daka na ajo norithie. Todo age kajo norithie. Niti nengasono kanigo kasono katone weho ya ga. Nigo. Nigo jugaga. Wo ilu niye gwe kathiri ni mamu. Igwezile niko kakushelela mwona nyomwe mai mahiyo. Niyo geka wega muno ma. Na niye uimane wahota muno. Imane nye dete kwenye hiyo na nye dete gai. Todo tithena. Niye dame nye tithena. Ona tikudego maguru. Kukuru kwa regeiru haha. Kwa regeiru haha. Haka negatikaru haka. Oh. Huku na kuona ona kwenye dona ni kwa afekti. Huku tikuwega ona kuko dhia dhia wage. Kwa waga todo na kiara geke ni kiara geke. Kiara geke nige tinie. Na ho haha haraturaga na suma haha mwena ini kende kurute kuone ora doge ati doke ruta mati ya kuruta ke guoni odora watiri no ora kahana rugi ke guoko ndiro na guthinjitwo guothe guku ndinjitwo guothe ginya na ni mora doge hotire woka na matatu ruo no ngiambirie ku ndinge hotire riu guoko ku na kuniko nduraga muno we ni ndure wangenia muno nawe ri nikumenya ni umenyete ngai no kamenya kiugo giake ucio ri na kiu akoro nikio gigutuirie kiu nikio kiriaga ta irio ai koro wina miaka 71 ri uguo no hano ugu na hano ugu hana ni thiti ngai ukuhumbite riri ona ni ngwaga nyumba ugakora ngitheka njiraga ngoma gwite no tandu gamite na igoro ni ndathini tondu wa gwitiki ukamurutira wiro ndimurutaga wira jikaire na ndi ndoraga gikombera ndi ndoraga kibuyu gya sai na ru hindi yo kugwa ni gutiruka ni gutiruka ru gikondu ri mutirimo ugatirihuka ru ri ndagwa ri ngakia bakira ngoma we ngoma gwite no tandu gamite na igoro ni ndira tondu ndaga kunyuria ndari na maguru ndia gwaga no ru tondu na maguru ni ndiragwa nigetha nyihiro ni wega wanga ni wega wa ngai no ne nehagia ngai na tru mam ona ngiona hihi gastoko ga kuhota kugura tukuota tu we ma ingikena na ru ugithia gutu ni no hote gwitwaraga guthi kugura nie ndinginya thoko ni ndie mundu ndumaga ni we witwaraga ni ndie twaraga nie ndire wera rutagirwo ni mundu ona ri ndu gidi ke hanya hau ni ndire rutagirwo ati ugo ugo ga ndugo kusiriti ni akiwate ndie muoju ati ndingihota kuwikira ndu nie hagiride nacio na moko ndina mone kugura itai ndiku ugatwikania ku thoko yi thia ku gwa thenge ngirira ginya ka wagwa ndi kuri itathiaga niguo ginya to idi kuri itathia gwe sari ni to ni uwi ndi kuri itathiaga ni to ndu ndu ire Nairobi ndi ndathi toy market we ni uthi nie ne thiete ne thia ku gwa the no mone ke ndia makana ati ni we ndi ndu turia twara ithi oye tondu waheo ngirie uri wathi gucaria kanyamu me ojorithie no yo kuria na no gucaria kanyamu ojorithie nigetha onege gukaria rucio uguo ungiona ga support ri we no hote kuiga ah ni no hote kuiga ni no hote kuigira na ingikena kai na mugirathi mu muno ma tondu ni ni nyendete kurutira wira tondu mbere umenye gutire mundu andikito wira wa kuheana na wina hakiri rutithia hakiri cio wira tondu na ngai ndendete kiguta niguo ndendete na tiga gukenera gutindoke heyo indi cio tondu tuike murigo hari andu
mudu akuona agakurira niguo niguo tida hindi ciothe he uria kwa oka oka kuhoya apana ni ngwika atirire mami ujitikirie jarie na ndo yakwa na ni ni njui maundu macio ni makuhotekeka amen wa bere ithu twita ofisi ya Saimori gakari kau ni tukurehaga woka nako amen itiguo uima tondu ni una kabanjage irio negere ucio ona irio ni ukuona tondu nguiguaga nie ndiwe ka ndiwe ndikara iteguka ona irio ni ukuona guku tumenye uri ukurehaga kari kau na kiri ukuri umuthi na rucio amen hau hangi ri tu request mwiroreri na ningenaga tu niwe mwiroreri amen taru nyabe ndimahe kaundu kanini he mutumia ndira hostite guku sometimes back mutumia raumite Mombatha ugwitwo Halima na ningenete muno ni undu wanyu amen mutumia ucio arokire guku ararira ararira haha ru as we are speaking niko hanga turahanga twita team Saimokei kana twita ndo yaturaruta no wira guku Halima already ni nionete nyumba na guku githurai na ndu turenda kumenya kawira karia kuhota guceto nako na ona ni ndu aragura nigetha mutumia ucio ume kuria Mombatha to ni arahianire rwano rito muno muno haha na ru ni tumwethire nyumba na ru ni ndu turamugurira na ni njui no agucoka haha maundu macio mothe marikirira no agucoka haha ndimucokerie ngatho muno no na Halima no aguka haha na amucokerie ngatho na tuki updateaga maundu make haria makinyite mundu ria wothe wanyitirite mini undu wa Halima mathire maria ri namu kuria Mombatha akihota kuriha mwana wake ari murwaru akihota kumurihira thibitari may God bless you so much ru mutumi onake ndi nake haha arata kwa tu na kwenda kwa Ngai ona we kono we kwaria ma uthikiririe turugano ru fiu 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 we na Ngai thiini waku ndu ngia gutethia mutumi uyu mutumi ara uga renda handu ha guikara ai koro we na handu ungimuhe kanyumba hurira thimu kana umuhurire kaundu kau tugeke wega mutumi uyu ne handu ha guikara ai koro we na kia we na kio ngihota kumuhe muheni ni ngumenya ria kia kiu gigwako kabanjuke handi ndage hangicangithia ngira andu tumwakire no na ngihota no ai koro no hota kumugurira no mwakire Ngai niagukurathima angikorwo hihi no uhote kumusapoti na capital kanini ambiririe wira ucio arauga wakwendia tukuri ti mutumia wina kio na Ngai ma niagukurathima muno ndamuthaitha tu na Ngai aratakwa ndeithie tunyitirire mutumia uyu na nona ti mutumia nginya riu uguo maguru gwagithire ri angikorwo na kihoto gia guthi haria kuruga maga street ri na kuhoya shuali ndamuthaitha tu na Ngai to ni njui ni kuria ndu Ngai ahutagia ni kuria ndu makorwo na ngoro ya tha amen makahutio ni rugano mathikiriria no nyende Ngai agucerere muthenya wa umuthi akuhutie witikire tu support mutumia uyu hari ungihota kunyita itemi ona ngikorwo hi no wina kabira kega uramenya ati no witire mutumia uyu kabira gata kumumiria kabira akuhota kuruta na condition yake uria hana na akonaga gya kuria na gya kunywa na ukamuhe aka mushara akonaga kwihumba na akona handu hega ha guikara nithona kondo kauti kega muno muno etiguo gwenda uheane namba yaku ya thimu haha tondu he mundu hihi ona ngenda gutumira gya kuria etiguo he mundu ngenda gukagucerera na ni encourageaga muno aikoro hi no koro hakwe na hari mutumio yo ari thiu mucerera aikono uhote guthi kumucerera ene mutembele amen nigetha ugithii wone kamuturire ku araikara kana maisha macio araikara tondu ni kuri andu nao meroragira ngano makuga ici ngano cikoragwo ringi ci cia maheni stiko ci cia maheni ona ni kali jaga muno mundu wona rugano ruru ikono uhote endo mutembele ya ndimahari yako ndimurie tu na gitio aratakwa jitikira itu tu support mutumia uyu aikoro niyo na ngikoro no uhote guthama na kuma e mahiu ke guku Nairobi wethe handu kanyumba to guturare hire hari guku aikoro hi no ukoro ni no uhote ucio utumio to guthi tumwere ka bedisita tumurihire nyumba yo mieri ita tukanena na tumuigire kabira hau kuma hau ri na ithi au ke hotaru kwirihira nyumba na kuhegea kuria etiguo hera namba yaku ya thimu haha namba yako ya thimu ni 0720 667 330 chokera namba yako ya thimu ni 0720 667 330 marito ugire bitako atia Joyce Waiganjo yurehaga Joyce Waiganjo ugira ndo yatia ikimera ni tika kumuhoera na uguo mwikaga uima mutikana noge tondu gaida nogaga mundu wothe winaroho wa gaida nogaga
na ngai murikagwo nake ngai akamuriria buri irathimo kuma kwe family cianyu ati na rena mweta ngai ngai agatuika wa kumwitika thoma imade kwa methini wa thufu thaburi 2023 ati Jehova niwe murithi wakwa ati ndegia cianini cianyeki nduru na maini maria mari uhuruko ku nikuo mugutura ngai amurithitie ni kwindwa kwirutira kwanyu na kiria maruta ngai agacokia na kingi amen na ngai witwa murathimage na mwendage na muturagie na inywe muthome na musoka muthome thini wa Isaiah 45 ati na nyukure guothe murithiaga nginya mirango yaigera murihinguragirwo nginya nyumba ini cia thamaki murihingagirwo mugatonya niguo nigetha na njimwe na kindu gia gutuheaga na ngai witwa murathime na mwende na muturie amen amen ndomaga madiko ma mudu witagwo saimo etagwo Simeon ura wale mutumumu thini waruka igiri atiarite ngai ndakana kuwe ataonete muhonokia niguo na mokorire kanithaini nake muiyukia oire moko iguru akira ngai riu nie no thie niguo kwoguo na inywe ngai mutigakwa mutonete ngai mutigakwa mutonete ngai na mutonete ngai ari muihuragiria kindu haria waruta ngai agacokia maita 10 mogu amen ima ngai bitwa murathime na mwende na muturie na wendo cia mutu na murigatagire kuma kuri family cianyu nginya mawira ine manyu na wira wa moko manyu akaurathima niguo amen amen thank you mono mam nina baya kuguroraga kan wa heano ri yagire ndona ri sawa juge ngai wa mu ya ro guturia amen na akuhitagire nyake wi nayo agikuhe matuku maingi uthi na mbere kuyonera mawega make amen na kuige maisha mega riu kuhota guikara wega amen u enjoy kirathimo kia ngai amen maundu macio ukigereire maritu ri agucamithie ka wega ngikenera ngai muno itiguo tondu etagwo ngai na kiugo kiu ugo witikitie kiugo kia ngai kiroruta wira muturireini waku amen tondu kiugo kia ngai nikiri hinya amen na twakirumirira na ithitu wa twira twarumirira kiugo kia ngai ha uguo kirumirire no uguo rakiaria amen kiroruta wira muturireini waku amen in Jesus name amen muje tekirie ndikirie hawa ratakwa na nigukena muno mwandeithia kunyitirira mutumio uyu aikoro wina njira ina winayo tunginyitirira mutumio uyu nayo no umuhurire thimu na aikoro ni urafatara how just call me wahurira tugika kaundu ka wega na tutigirire ni twamuceto wega njuge ngai wa muya murathime na ni tumwendete muno thank you.